Kampeni cia Azimio la Umoja itwekanirie matũra-inĩ ma Luanda, Esibuye, Chavakali na mangĩ marĩa marĩ mũromo-inĩ wa mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi mbere ya kũrekereria kĩharo-inĩ gĩa Kidundu kaunti-inĩ ya Vihiga. Magĩtabania kampeni cia kũha mũingĩ ũkanyita Raila Odinga mbaru nĩmokĩrĩire ũnyitanĩri mwerũ wa mũnini wa President William Ruto na atongoria erĩ a gĩcigo kĩa ithũĩro Musalia Mudavadi na Moses Wetangula arĩa maugĩte ikinya rĩao nĩ rĩa gũcokia ikaria gũkũ na thutha. Huyu jamaa anaitwa Ruto alisema anatengeneza serikali ya mama mboga. Musalia Mudavadi na Wetangula ni mama mboga. Sasa kule ameenda huko atasaidika. Tulijaribu kumwambia kuja kwa serikali akasema kazi ya minister ni kidogo. Tuambie Musalia arudi nyumbani. Tumwambie arudi kwa baba. Makĩendia cioneki cia Raila Odinga gũkũ manyũrũrĩtie mibango ya munini wa president ĩrĩa marauga ndĩratwarana na mahinda. Baba amesema watu wote ambao wanahitaji elimu watapewa elimu na serikali yake ya kisasa na elimu ya bure. Mmesikia hiyo? Unaweza toshea ndani ya wilbaro. Ni wilbaro ama ni Azimio? Atongoria aya arĩa maumĩte ituri itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mahunjĩtie ndũmĩrĩri ya kũheana mĩeke kũrĩ Akenya matekũgayũkanio na mĩthingi ya ndũrĩrĩ. Hii nchi hawezi kuwa nchi ya kabila mbili. Ati Mkikuyu ndo anakuwa rais, anabadilishwa na Kalenjin. Kalenjin akimaliza Kikuyu. Wakati huu wacha tupatie kabila zingine nafasi ya kuongoza Kenya. Unyitanĩri wa President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga nĩguo maugĩte wagĩrĩirwo nĩ kwehereria Kenya nganja ati Raila Odinga ni akahota gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Vile tumefika kwa gate ya State House namna hii na baba anaingia ndani, mnaweza baki nje? Mnaweza baki nje? Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mateterithĩtie ũnyitanĩri wa munini wa President William Ruto hamwe na Musalia Mudavadi ndoinainĩtie hinya wa Raila Odinga gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũkũ makĩũria aikari matikanagie na nganja magĩthura Raila Odinga gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ gĩa Kidundu kaunti-inĩ ya Vihiga, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.